Mweri wa kana mwaka ũyũ kwarĩ na kĩrĩro gĩa Penina Wangeci mũikari wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ thutha wake gũthecangwo na kahiũ nĩ mũthuriwe maita 17. Mũthuri wake Samuel Ndirango agĩikio ngono na akĩhingũrĩrwo thitango ya kũgeria kũraga mũtumia wake. Na ngĩkoma thibitarĩ na Ngai akĩndeithia ngiuma thibitarĩ. Na niĩ ndauma thibitarĩ nĩ ndeciririe maũndũ maingĩ o ta mũndũ. Na ũkeyũria gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorũo ũkĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ ta macio. Thutha wa mĩeri ĩtandatũ rĩu, Penina nĩahorohetie ngoro na akauga nĩoherete mũthuri wake, akiuga andũ nĩ kuohanĩra na gũtheranĩra ngoro. It is in the biblical ground ũhoro wa kuohanĩra, na still niĩ in my personality ngaigua ngoro yakwa rĩ, ndĩhotaga gũkua. Na nĩ ĩrĩ woheri. Na tũtingĩohera atĩ wohere mehia ma kũrumwo, wohere mehia ma gũcambio, no ma kwenda kũragwo ndũngĩohera. Koguo niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ, deep within niĩ ndirĩ na grudge ndĩnayo na mũndũ, na ngĩigua no nyende kuohera. Aciari a Wangeci maugĩte Wangeci ambire akĩũra kwao na ndarĩ na meciria makinyanĩru kwa ihinda rĩrĩ na koguo ndangĩhota gũtua itua ta rĩu. Nyina mũmũciari no kĩrĩro akĩririkana ruo rũrĩa mwarĩ agereire thutha wa gũthecangwo na kahiũ. Oho bamĩrĩ ya Wangeci yugĩte nĩarutĩirwo mĩkana nĩ mũthuriwe kuona Wangeci ndarĩ wĩra. Tondũ wa mbere nĩ ũndũ mwĩkĩku, nĩ ũndũ wekirwo, nĩ ũndũ ũtarĩ wa kũigĩrĩrwo. Koguo nĩ ngũrigwo thirikari nĩkĩ gĩatũma yone. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩka ũngĩ rũciũ rĩ, ta rĩu nĩ ndĩraiguire kũrĩ mũtumia anga ũratemengirwo anga nakũ nĩ mũthuri wake. Nĩgetha akanie andũ arĩa angĩ rĩ, niĩ ndingĩhoya ũndũ ũcio ũkorwo wa reverse ĩka. Anyitwo nĩ thirikari, acirithio nĩ thirikari yo nyene. Ona korwo mũirĩtu ũyũ eherio kana ambe arorwo kana nĩ mwega hakiri. At the, at my, the decision ĩrĩa ndamĩkire ya kũ withdraw, no hoire aciari maiganĩre nĩ itua rĩu na metĩkĩre o ũrĩa ndauga ngoro ciao ihone. Tiga thirikari ĩngĩenda kũũcokia na without my involvement, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩingĩrĩra. Wangeci augĩte atĩ we no kũmuohera tu no ndarabanga gũcokanwo nake na atĩ gũtirĩ mũkana arutĩirwo nĩ mũthuriwe. Akiuga ũcio nĩ ithe wa ciana ciake na akehereria mũthuri wake thitango ciothe. Ndamuoheire o ta ũrĩa ũngĩkwazwo nĩ mũndũ no ũmuohere, ti tondũ tũcokanwo kana twĩke atĩa, na still handũ haha hena ciana iria maybe in future no cikũrie ciũria atĩrĩrĩ, mami wagire o another solution ũkĩreka rĩngĩ baba ohwo mĩaka ĩno yothe ohetwo? Tondũ ciana no ciana na no ciake, no ndiamuoherire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, atĩ wa gũcokanwo kana wa ciana kana wa kĩĩ, rĩarĩ o itua rĩakwa mwenyewe. Wangeci na Ndirangu makoretwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka mũgwanja na makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ ihinda rĩu rĩothe. Rĩu Ndirangu nĩareketio kuma moko-inĩ ma borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.